ya mwaka uyu ni protect breastfeeding a shared responsibility. Tugaga mutumia waheo mwana ongithie mieri 6 wega atekuhe mwana ucio kindu kingi, ni tondu iria ria mami wa mwana riri na maumithio maingi. Iria riu rina kiria twitaga uhoti wa kugitira mirimu, kana kauga gakorwo kena immunity ya kuhota kurua na mathina maria mangiumirira. Iria riu ni safe tondu gutire handu ri racemania na giko. Kana karia kongithitio mieri 6 wega kinya nikagiaga na ugi wa kirathi kia iguru muno, IQ yako igakorwo iguru muno. Na njira imwe ya kuhaririria mutumia ucio no nginya oke kliniki ririo handa na njiririe kliniki yo tene nigetha ona arorwo nyondo ciake, nipples uria ihana kana cina thina, tondu kana kau goka no nginya gakonga nyondo iyo na konge mieri ya mbere 6. Ona akorwo na ugima mwega wa mwiri tumeha ndawa ciitagwo IFAS na tukamatariria uria mekuria, na no turoraga nginya unduire witu, social cultural practices and some religious practices iria cingihota kana iria cingi affect kaundu kau ga kuongithia mwana, na iria itari na uguni tukamatara na tugacieheria. Wa mbere ni ku breastfeed mwana mieri 6 utekumuhe onake, arafu ugacoka riu niguo kiria haria kwambiri kuria ri ni ukumwongithi 2 years nigetha mwana ucio akorwo na kiria, nigetha akure wega. Ndio mwana uyu ningenete niwe na support ya ndagitari iria ma supportete nayo, ona aria me guku turi ingi muno na ntukenete ni undu wa support yao. Na no tukimathimaga mirimu yothe ona iria yukite including HIV AIDS, na mundu agikorwo na germs icio cia HIV AIDS he mitaratara ira turumagirira nigetha mwana ucio onge undu etekugia na germs cia HIV AIDS. Ona mutumia okite ni arehe ndakuheo mwana ni muritu no ndari na nyondo, na mwana ucio ona aciarwo no akabatara gukura. Ni kuri na establishment ya milk banks kuri atumia makoragwo mari very generous, mundu ena iria ringi agakama akariheana kukwi human milk banks, na iria ta riu no riteithiririe muno hari mutumia wina challenge ya ringi ndari na iria kana ringi mutumia ni aheo mwana na ni ahuruka immediately. Kuria gutari we make do na kiria twitaga infant formula tondu mwana ucio no nginya akure.